Kuria gavana wa kaunti ino Anne Waiguru nĩarugũrĩtie mũtaratara wa kũheana fertilizer icagi-inĩ ũrĩa ũrakũrĩkana ta Fertilizer Mashinani Initiative kaunti-inĩ ũyũ kũrĩa ahingũrĩte nduka cia satellite kũrĩa arĩmi marĩhotaga kuoya fertilizer ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akĩrugũria mũtaratara ũyũ Waiguru augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ hingũrĩte nduka ingĩ 8 nĩguo arĩmi magunĩke na fertilizer ĩrĩa ĩrĩ na kĩguni kũrĩ mĩmera. Twina program iretwo Fertilizer Mashinani na ndikwenda kwaria muno. Mutongoria wa bururi ari guku Kirinyaga na e baria Kianyaga ni ndamuboire ngimwira andu aya aitu ni maranegena na ni maranoga muno guthi gwetha fertilizer o kuria stores cia Sagana. Ngimuboya atwitikirie ta county government turete fertilizer bakuve na murimi kuria ari. Umuthi twoka ku launch program iyo turameta fertilizer fertilizer fertilizer. Ni mukenete ni program ya Fertilizer Mashinani? Tubingurite depot 8 na tukakorwo twaritie na factory ciothe cia kahũa na cia macani onamo matũbe store ciao na county government ĩkerutĩra na rori citũ tũgekĩra maguta tũgathi na tũgatrain nginya andũ maitũ a wĩra nĩ ũndũ matũrire no mwaka matrainwo magĩtwarwo training nĩ waziri Gachara na magĩkĩrwo o depot ĩna officers arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya ũrĩa fertilizer ĩraheanwa. Na rĩu twĩna program ĩrĩa ya kwandĩkithia arĩmi. Ndĩramũvoya ta andũ a mũrĩ ndũkona andũ ma Kirinyaga ndũgakorwo atĩ nĩũraigua andũ nĩmarandĩkithio wage kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ weyandĩkithia vau nĩvo makoragwo magĩtara Kirinyaga ĩrenda fertilizer ya CAN ĩigana atĩa, ti CAN ũyũ, CAN fertilizer. Nĩ ũndũ nĩmaramenya mũndũ ũrĩa ũreka atĩa, ũrarĩma mũcere, ũrĩa ũrarĩma mboco, ũrĩa wĩna sorghum, ũrĩa wĩna kahũa. Koguo mwaigua andũ nĩmareyandĩkithia mũtikaigue nĩ moka muge we ũyũ ndũkwĩyandĩkithia nĩ ũndũ rĩrĩa gwakorwo rĩu makĩrora makĩbeana nĩ ũndũ nĩmarandĩkithia rĩtwa rĩaku makandĩkithia mũgũnda waku wĩigana atĩa nĩguo andũ matigakorwo atĩ nĩmaroka ma broker makagĩra fertilizer mũndũ akauga ena mũgũnda na ndena kĩ agacoka agoka kwenderia arĩmi aitũ. Nĩkĩo tũrauga arĩmi othe meke atĩa, meke kĩndũ gĩtagwo registration. Nĩ ũguo. Aikari a